Mitino ya mwaki riria yahanika itutigaga na hathara nene na maita maingi na kieha. Kahinda-ini gaka ka riũa nĩ gũkoragwo riboti nyingĩ cia mahĩa ona mĩaki makĩria icigo iria nyũmũ mĩtitũ-inĩ ona mĩciĩ. Samuel Kahũra nĩwe ũrũgamĩrĩire ahoria a mwaki thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. No nginya ũkorwo wĩna ũcamba wa gĩthemba tondũ rĩngĩ na rĩngĩ tũkĩruta wĩra nĩ ũthire wa accident wakora mũndũ situation ĩrĩa ĩ hau rĩ ĩna thithi andũ nĩ arenge moko no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wĩna ũcamba nĩwanyita nĩ wĩtirwo ũkarute mũndũ irima rĩa biti 100 na nĩ gwatuĩka nĩ wagũthiĩ irima no nĩ ũgĩtrainĩtwo. Rĩrĩa mwaki wakana ũndũ wa mbere mũndũ ekaga nĩ kũgeria kũhoria na kĩrĩa arĩ nakĩo hakuhĩ kuma macang'i methĩ ona maĩ. No ũndũ ũrĩa wa bata makĩria nĩ kũhũra thimũ kũrĩ ahoria a mwaki. Andũ rĩngĩ nĩ makoragwo matirĩ na namba cia kũhoria mwaki kana iria tũhũthagĩra cia emergency, mũgakorwo rĩngĩ ũrĩa wĩ nayo rĩngĩ mambĩte kũgeria kũhoria mwaki rĩngĩ ũkamahota magatwĩta. Rĩu twathiĩ rĩngĩ tũkoraga rĩngĩ nĩ mekũgeretie na matinatwĩta immediately, koguo rĩngĩ tũkoraga marĩ arakaru makauga nĩ tũikarire, rĩu makambĩrĩria hihi no matũhũre na mahiga no matũingate rĩngĩ ona gũtũruma nĩ matũrumaga rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩciria hihi nĩ tũikarire kuma thaa iria mekire atĩa. Mĩaki mĩingĩ ĩtambagio nĩ rũhuho no makĩria yumanaga na kaũndũ kanini ga kwaga kũmenyerera ta hihi gwakia mwaki hakuhĩ na gĩthaka kana kũndũ kũrĩa kũrĩ na rũhuho rũingĩ. Mogwati rĩu marĩa mangĩ meho ma mĩaki mũno ti manyũmba mũno nĩ tarĩu ũguo nĩ ũndũ wa riũa ũrĩa kwarĩte. Rĩngĩ mũndũ nĩ arathiĩ andũ aya mũno manyuaga thigara nĩ mathiaga makagũithia handũ gathigara nyeki-inĩ na ũcio nĩ ũgwati. Andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ na makĩria icigĩrĩra iria itabangĩtwo wega onao nĩ makoragwo marĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩaki na rĩrĩa yahanĩka moigaga ahoria a mwaki matikinyaga na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire. No kuma rĩrĩa mũtino wanĩrĩrwo ahoria a mwaki mahũthagĩra ndagĩka ĩmwe tu kwĩhumba nguo cia kũhoria mwaki na kwambĩrĩria thabarĩ nginya harĩa mwaki ũcio ũrĩ. Aingĩ a andũ arĩa marutaga wĩra ũyũ makoragwo merutĩire na makĩria mũno matirutaga nĩgetha magĩe na mĩcara, nĩ wĩra wa kwĩrutĩra ũngĩringithania na mĩtino ĩrĩa mũndũ akoragwo erutĩire gũkorana nayo. Ona thengia wa ahoria a mwaki gũkorwo makĩgeria ũrĩa wothe mangĩhota makorwo magĩkinya harĩa mwaki ũrahanĩkĩra na mahorie mwaki ũtatheremete, oho nĩ mageragĩra mathĩna maingĩ na matiganĩte. Ndahũthĩra mahinda maingĩ rĩu ndakinya kũrakora rĩngĩ mwaki nĩ ũnahira, ningĩ heno mistake ĩngĩ andũ acio mekaga arĩa matwĩtaga tondũ mwaki waimĩra mambaga kũmbĩcana naguo kũhoria rĩngĩ na tũmaĩ ndo na tĩri, rĩu mwaki waneneha rĩu macokaga kũhũra thimũ, koguo wakinya kũrĩa mwĩrĩti hanini rĩ mahĩtia okorwo ti manyu tondũ kwĩ hĩndĩ gũtarĩ mathaa ma mũthenya gũtikoragwo kwĩna jamu, tũgĩtũha tũkahota gũthiĩ tũteng'erete mũno. Wakinya kũrĩa na hĩndĩ marakinya rĩu nyũmba nĩ yagĩthira ngari anga nĩ ĩhĩire, no ũgakora time ĩrĩa mahũrire na ndagĩka iria rĩu mũndũ ũngĩoya namba ya ũrĩa ũkũhũrĩire thimũ ũrore ndagĩka iria mahũthĩra rĩ nĩ ndagĩka nini mũno. Ũgakora namba nene ndĩricona kũmenya nĩkĩ mathĩna marĩa mũrahĩtũkĩra rĩngĩ mũgeria gatagatĩ-inĩ ka jamu na rĩu ũgakora no inegene mena rĩ. Nĩ wega makĩria gũtiga indo iria ingĩrehe mĩtino ya mwaki na njĩra bacĩrĩru, na ningĩ rĩrĩa waigua ngari cia thima moto ikĩhũra kĩng'ora barabara-inĩ kũmahe gĩtĩo na kũmahe njĩra mahanyũke gũthaitũra mĩtino. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.